Njikanirio ya mĩario ya kũraraka iria mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hamwe na munini wake William Ruto makoretwo magĩcenjania kĩng'ang'a-inĩ yoereirwo ĩrĩ ya kwaũrana nguo nĩ atongoria a makanitha. Tulikuwa karibu kufika tena hapo. Kinya gũcokera ithurano. Ayeri matikoretwo makionana ruheni muthenya wa ira president akiiturura kĩrĩa kĩngoro ndeto ya kũringana na muthikabu wa kanitha wa Gatoleki Diocese ya Eldoret Dominic Kimingich ndibatie gukorwo ikianikwo mũingĩ-inĩ. Ndiaragia cia gũkana njaragia mayakwa ndireigire kũndũ kũngĩ kũracemanĩtio atĩ gũkĩrwo atĩ I am not asking for you to support me. I am asking you to give me space so that I can deal with Kitendawili and the other projects. Kimingich ahoete atongoria yeri kuhoreria marakara mao kuona mĩario yao ĩrĩ na hinya wa gwaka ona kana kugayũkania mũingĩ na ũguo akamahoya kugerekaga mĩario yao mbere ya mamerekereirie kũrĩ mũingĩ. Sisi tukiona hao wamegawanyika na tukisikia yale maneno ambayo anasema, tunaona kweli hiyo haitatusaidia kama wana Kenya. Thengia noguo oritie a Kenya gukorwo na urumwe na kwaga guthikiriria mĩario ya teti itarĩ na kĩguni kuona thutha wa gĩthurano bũrũri wa Kenya no ũgathiĩ na mbere. Waseme yale maneno ambayo italete hiyo umoja kati yetu, itafanya watu wetu wa Kenya wapike kura kwa njia ambayo ni mzuri, ambayo baadaye pia itakuwa ni njia ambayo italete amani kati ya watu wetu. Kimingich aretio hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 25 ya ũtungata wa mũtungatĩri Mark Nyongesa mwena ũyũ wa Eldoret. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.